Ukamuigi tugithathaura magatheti thaa icio gå nä thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 30 mweri-inĩ wa Oktoba tũkĩmũrĩka na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngathĩti-inĩ ithatũ ndĩ nacio ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ ũrĩa mahana bũrũri tũrigainie bũrũri wa Tanzania. Aya nĩ mararĩ na gĩthurano mũthenya wa ira, andũ aingĩ matinoimĩra gũikia kura no thengia woguo nĩ kũracokire kũgĩa na mathĩna. Tũĩ wega mathĩna maya ũrĩa makoragwo mahana bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ twanekora na maũndũ ta maya. Mũmo ũyũ wĩtagwo wa Gen Z nĩ ũrambũrũrũkire nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ magĩthũkaga bũrũri-inĩ wa Tanzania. Gĩthurano gĩkĩ kĩrathio nĩ ũndũ o hĩndĩ ĩrĩa Samia ahingĩrĩte andũ arĩa mangĩoneka karĩo mangĩmũteng'eria mũno, na nĩ ũndũ woguo andũ aya nĩ marakiumĩrĩte barabara-inĩ makoiga marenda mogarũrũku ma bata megiĩ ithurano na maũndũ ma gũgĩkorwo atĩ wĩyathi wa kĩbũrũri nĩ ũhanĩte kaĩ ũhihinyĩtwo. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩratarĩrio na njĩra ndikĩru nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Kũratindire nditimũrano, kũratindire mbara cia nguthũrano ya rũrũngani na borithi, kũraikio rithathi, kũraikio tear gas. Gũtirĩ na namba thaa ici ũguo twĩnayo ya andũ arĩa mangĩkorwo monete ũru ta hihi ũgwati wa gĩkuũ, no nĩ kũratuĩka kĩhĩri kĩa andũ nĩ makĩgĩte na nguraro, na amwe makagĩa nguraro ironeka nĩ nguraro njũru. Maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1, keep off church, Clergy tells states. Rĩu makanitha nĩ mambũrũrũkĩte na mũgũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na makera thirikari tiga gũtũingĩrĩra kanitha iroigo tondũ kwĩna bill ĩrehetwo. Ĩno nĩ bill ya ĩretagwo regulation ya kũrũmbũiya mĩhang'o ya maũndũ mothe ma kĩndini, akĩretwo makanitha yake tuga ikundi cia kĩndini icio othe nĩ igũkorwo ikĩrũmbũiyo nĩ watho ũyũ thugundĩtwo mwerũ. No rĩu ikundi cia kĩndini nĩ iroiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũmaingĩrĩra, atĩ kanitha kana tuge ndini na maũndũ ma thirikari nĩ maũndũ merĩ tofauti. Na makoiga o na maũndũ marĩa merĩ nĩ twatĩ nĩ fines na penalties thĩinĩ wa watho ũyũ nĩ maũndũ punitive kana nĩ maũndũ mahana maihera. No nayo thirikari ĩroiga no nginya tũkorwo na watho ũyũ nĩ ũndũ wa kweheria abuse ya ihoto iria cikoragwo ho iria ĩtagwo freedom of worship. Na thirikari ĩroiga maũndũ marĩa manoneka kũrĩa mwena wa Shakahora nĩ maũndũ na nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkorwo twĩna watho ũyũ. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ĩno roiga Raila's protege to be Ruto's deputy in 2027 nĩ kĩũria ĩroria. No ũyũ rero atĩ nĩ mũrutwo kana hihi nĩ mũndũ ũragĩtwarithagio wega anyitĩtwo guoko nĩ Raila Odinga nĩtagwo Gladys Wanga. Kũratuĩka kwahota gũkana korwo atĩ Gladys Wanga nĩ agakorwo arĩ running mate wa president witũ William Ruto mwaka-inĩ wa 2027. No tabotiga hanini angĩkorwo nĩ kuga Gladys Wanga nĩ agagĩkorwo arĩ running mate wa president William Ruto tũgĩkinya mwaka wa 2027 nĩ kuga Kithure Kindiki out, tondũ matingĩgĩkorwo marĩ kuga Kindiki nĩ maũndũ make no gĩkorwo nĩ marathiĩ na mbere na gũtoga. Kwanja ithurano cia mbere North ciaga gũthiĩ wega, tuge gĩcinga gĩa Kindiki gĩkwana ta gĩitĩrĩrio maĩ nduma-inĩ. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Nĩ kũragĩire na mwambũrũrũko wa muuma mũthenya wa ira kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania, na yuthi makiri maracoka gũitĩka barabara-inĩ. Aya nĩ maracokire kũhũrana na borithi makiugaga nĩ manogetio nĩ ũhinyanĩrĩria na ũnyamarani ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio kũrĩa Tanzania nĩ president wĩtagwo Samia Suluhu. Nĩ kũratuĩka atĩ kĩhĩri kĩa andũ arĩa maroimĩrĩte barabara-inĩ gũkorwo mena nguthano na borithi nĩ maragĩire na nguraro, amwe maracoka kuonekana mena nguraro njũru mũno. Ici nĩ nditimũrano irathire na mbere mũthenya wĩ wothe. Thaa ici ũguo kũrĩa Tanzania nĩ kũgathĩkĩtwo curfew nditũ mũno. Yuthi na mũno aya metagwo Gen Z nĩ marahingĩte barabara nyingĩ magĩtia mogarũrũku megiĩ mĩtaratara ya gĩthurano, na no maretagia wĩyathi wa gĩũteti. Mĩaki nĩ ĩrakĩtio barabara-inĩ, mbathi iratharĩkĩrwo na ingĩ iracinwo, na ngari cia borithi ingĩ nĩ iracinĩrwo, na indo ingĩ cia mũingĩ iracoka gũtharĩkĩrwo na irathũkangio na njĩra nene mũno. Mũthenya wa ira nĩguo narĩ mũthĩ wa gĩthurano bũrũri-inĩ wa Tanzania, no hĩndĩ ĩno no rĩo makiri ma yuthi maroimĩrĩte kũndũ gwĩtagwo Kinara Kombo. Gũkũ nĩkuo marambĩrĩirie Kinara Kimbo, nĩ kũrĩ mwena wa Dar es Salaam, na maracoka kũhinga barabara ya mĩhang'o mĩingĩ, barabara ĩtagwo ya gũthiĩ Morogoro, na maramĩhingĩte na mahiga, maracoka gwakia mĩaki ya mataĩri. Borithi nao nĩ maracokire gũtũmwo ihenya na kũroneka wega atĩ borithi marathiĩte meharĩrĩirie mbara ũrĩa marethaĩte. Nĩ borithi marokĩte meharĩrĩirie gũkorwo magĩtitimũrana na arĩa maroimĩrĩte barabara-inĩ, no nao aya arũrũngani maroimarĩte barabara-inĩ mebangĩte. Andũ gũkũ Tanzania nĩ maramenyaga wega na nĩ moĩ andũ makoretwo makĩrekanĩrĩrio na borithi, koguo na arĩa maroimĩrĩte barabara-inĩ onao nĩ maramenyaga no mũhaka marekerio borithi, na marekerio borithi maya nĩ maũndũ megwĩkorwo me mathĩna mũtheri. No thĩna ũyũ wa mĩrũrũngano kũratuĩka nĩ ũracokire kuonekana taũni ingĩ na bũrũri wa Tanzania kũndũ gũtiganĩte. Maũndũ maroneka no marathiĩ na mbere na gũthũka taũni na mũno iria cia hakuhĩ na mũhaka wa Kenya na Tanzania. Kũratuĩka ona ici nĩ iragĩre na thigithigi ta kũrĩa mũhaka-inĩ wa Namanga, nĩ kũragĩre thigithigi, na borithi ya Tanzania
Tanzania kuratu kare marakinyira handu marahana kari muhaka mekuhinga a Kenya maragira gyo matikaigire Tanzania ne kuratu kuri a Kenya marenda gukirania muhaka maroigaga marathi ginya Tanzania nigetha magateithia andu a Tanzania gukorwo magikamira rugano aya ne a Kenya no marenda gukirania mihaka ati mathi makanyitanire na andu a Tanzania gukorwo magikamira rugano bururi-ini ucio na nima ha kuronekana ta Kenya ariyo yonetie Tanzania uhoro uyu mweru wa maandamano Tanzania kuratwika gutire gwakorwo na maundu maya megi megamo ona hindi ria ciothe kuratwika mana hinyiririo andu a Tanzania matire makorwo na mwaburuko toyo wonekanite ona hindi mana korona mururungano kana maandamano matikorwo na maandamano tamaya marambiririe kuoneka muthenya wa ira ona ni kuratwika ati ni ria mbere biu bururi-ini wa Tanzania kuronekana miaki barabara-ini matire macina tairi ni rita ria mbere maracinire tairi barabara-ini itire ciacino mbere yo gikine kiundu gigituire gikikite bururi-ini wa Kenya aingi aria maroimirite kuonania mathuguta kuria Tanzania ni andu ethia ndagweta metagwo Gen Zs na ni kuroneka ona Gen Z ya Tanzania makofetie Gen Z za Kenya aria mereka kumira barabara-ini me marakara gikine kiundu kionekanire na njira nene bururi-ini wa Kenya hindi ria thirikari yahitukitie mutaratara wa finance bill na thirikari ya Kenya nayo yahitukitie mutaratara uyu wa finance bill na njira wa ihuri wa githuri Gen Zs Kenya ni mageretie kuyaria na makoiga maundu maya ma magoti meru mabe matigithio no thirikari ikaguthikiriria hindi o Gen Zs magicoka kumira barabara-ini mena mathuguta manene muno giki ni ta kiundu kironekana kio gikofetio kuria bururi-ini wa Tanzania no hihi ona no koti gukofia no gukorwo andu a Tanzania ni gutindikwo matindikitwo muno ginyagio magakinya handu o toria Kenya mumo waigite cigana ni cigana ona no kona o Gen Z ya bururi wa Tanzania ona utigukofia marakofia mundu ni gukinya makinyete handu makoiga ona o cigana ni cigana ririkana ona guku Kenya gutire kwaingirwo bunge ringi no andu ni makinyira handu makiigwa ni makinyio muico magicoka kumira barabara-ini ginya kuingira bunge kiundu giki no korwo ni kio kionekanite kuria bururi-ini wa Tanzania andiki mohoro kuuma nyumba cia mohoro itiganite cia thi yothe ni maraiga mirurungano irambiriirie hakuhi na kanitha wetagwo Church of Resurrection and Life one kanitha wahingirwo ni thirikari uyu ni kanitha wahingirwo ati tondu bishop wa kanitha uyu wetagwo Josephat Gwajima ati ni amenereirie ndeto iria ikoretwo igithie na mbere muno kuria Tanzania ndeto cia unyitani wa migwate na andu amwe kuria Tanzania manyitwo migwate matikoretwo makioneka bishop uyu ahunjia kuga maundu maya ti mega kanitha wake no gwacokire kuhingwo ni thirikari guku Tanzania guthukite ati nginya kuhunjia mahunjio ucoke uhane kai wa thesa thirikari mahunjio maria meragwo ati ni magutema na ungihunjio mahunjio mucoke kuoneke ati ni watema thirikari andu aria mahunjagia ni makoretwo ahunjia ni makoretwo makionio maundu ma ngero na magacoka kugurario na angi gutharikirwo ona angi ni manyititwo migwate father atatu kanitha wa Catholic tayari ngathĩtio nĩ rĩng'a nĩ mageretwo ngero naya magerirwo ngero na magacoka kũnyitwo mĩgwate nĩ kuga andũ matige kũragwo na ihoto cia o mũndũ icoke gũtuĩka nĩ ciatĩo bũrũri-inĩ wa Tanzania mĩrĩ andũ amwe arĩa manyitwo mĩgwate kũrĩa Tanzania nĩ ĩkoretwo ĩkĩrogotwo na ĩrarogotwo yũragĩtwo na mĩrĩ ĩno ĩgacoka gũitĩrĩrio acid nĩgetha yage kũmenyekana barabara ĩno ndagweta ya Morogoro nĩ ĩraiyũrĩte ndogo ya mĩaki na ndogo ya tear gas na rithathi gũkũ iratindire ikĩrĩra kũratuĩka atĩ borithi nĩ marakinyĩra handũ marambĩrĩria kũhũthĩra rithathi cia biũ mwandĩki wa mohoro wa BBC aroiga ati andu maratirire ihenya na mumoyo wona ugwati ni uthire nambe na kuneneha mumoyo ndunoneka ugitigithia maandamano BBC aroiga ati andu mena mateta mege githurano tondu ni marona wega giki ti ta githurano ni ta mugemio wa Samia Suluhu andu ni marona kiundu giki giothe ni gucoretwo nigetha Samia Suluhu acoke gutua ati ni athurwo tondu ni eheretie mung'ethaniro wi wothe mundu wothe onekaga no amurehere ucida ni mundu ni eheretio ni tawe utigitwo kiharo ari o wiki mundu uria ungiratitimurania na Samia Suluhu etagwo Lisu ucio ni eheririo ejera ona kiama giake gitego gia Chadema gitihetwo rutha rwa guthie githurano-ini giki kiama giki ni kiugite na gikianarumiria ona matire bata wa gutinda makiumira gukorwo mageikia kura gwathuka muno kuria Tanzania internet ni irakinyire handu irahingwo kungi ithurano no irokurirwo igithie na mbere President Suluhu wene araikitie kura yake na araikirie kura yake kundu gwetagwo Chamwino kuria mwena wa Dodoma na namba ya andu aria maroimirite gwikia kura nginya mucii guku gwa Suluhu umirikana araikagiria kura hakuhi muno na mucii wa gwake kuria agiciarirwo kana kuria geikaraga namba irari thi muno Samia Suluhu agithie gwikia kura yake kuratuika andu aria marari raini-ini ona matirakinyite andu 10 andu ta bũrũri-inĩ wa Tanzania ni makoretwo makiuga matikumira gwikia kura tondu ni maramenya giki ti githurano giki no kiundu
oro uguo kihana githurano andu othe ni moyete Suluhu arorete kuhotana tondu ni akiyehereirie andu aria mangicoka gutuika ati ni megutitimurana nake ngatheti ino raiga nigetha akorwo akiheria andu aria mangititimurana nake ambiriirie kuoha mundu uyu wetagwo Tundu Lissu oho ni gutuikaga ati mundu ungetitimurania nake Tundu Lissu atari ho ni mundu wetagwo Luhaga Mpino wa kiama gitagwo ACT Wazalendo nake ni agiritio kurugama kwoguo andu acio eri nio monekaga nio mangihanyukia Suluhu na kweherio ho kwao gagitiga Suluhu na ihinda ihuthu muno andu nikio maroigaga ati ona hatire bata wa gwithie githurano-ini giki tondu ni marona maundu uria maricoka gutuika ni maikara thutha-ini andu ni konogio manogetwo ni githurano giki ni kuona moimirira tayari ni moikaine ceceni ya Tanzania Broadcasting Corporation ni iramurikite muhuraniri wa president wa kiama gitagwo Makini we mwene wetagwo Costa Kibude ni aramurikitwo agithie gwikia kura na aronekanite ari o wiki tu agithie gwikia kura gutire mundu ungi oro no mwe agithie uronekanire agithie gwikia kura ceceni-ini ino andikia mohoro kundu guothe no marathire na mbere na kuhura riboti teno makoiga namba ya andu aria maroimirite gwikia kura na mbeno irari thi na njira nene muno andu manari micii na aria matarari micii ni waya mumu aria maroimirite gukorwo magika mirurungano ndeto makiria ni iroiga ati maandamano maya ni maramaketie thirikari tondu no toguo ndoiga maya ni maundu matari ma kawaida bũrũri-inĩ wa Tanzania kambuni nene cia ũkui nacio ni irarugamĩtie mĩhang'o yacio na kambuni nyingĩ ici ndoiga nĩ nene cia ũkui itinoiga gĩtũmi gĩa kũrũgamia mĩhang'o ĩno no ataramu maroiga haha itũmi nĩ igĩrĩ mbere nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra maandamano kambuni no ciĩtigĩre kũruta mbathi nĩgetha mbathi cigacoka gũtuĩka nĩ gũtharĩkĩrwo na hihi ona ikĩmundio mwaki no kambuni imwe irarugamĩtie mĩhang'o ona gũtarĩ kũrambĩrĩria maandamano kũguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ marabangĩte ũguo gĩtũmi nĩ kĩngĩ kĩrikĩru nĩ kũratuĩka atĩ kambuni ici imwe iria ndoiga nĩ nene cia ũkui irarugamĩtie mĩhang'o ya ũkui tondu ona itirendaga gũtwara andũ magathurane na nĩ ũguo andũ mahihinyĩtwo nĩ thirikari andũ aingĩ nĩ maraigua gũtirĩ na bata wa gũthurano kũratuĩka na nĩgetha kambuni ici itigacoka nacio kũhihinywo nĩ thirikari itiroigaga atĩ cirenda gũtigithia mĩhang'o ya ũkui nĩgetha andũ matigathiĩ gũthurana iroigaga atĩ aruti ao a wĩra nĩ rũtha mahetwo nĩgetha onao magathurane no maũndũ maya mothe maronania andũ a Tanzania nĩ kũnogio manogetio nĩ president ũyũ wao maũndũ nĩ makoretwo magĩthiĩ ũru muno na andũ nĩ makoretwo makĩaria no na mearia thirikari ya Tanzania ndĩkoretwo ĩkĩenda kũmathikĩrĩria no ririkane thirikari nĩ ĩroigire gĩthurano gĩkĩ gĩtikũrũgama o andũ arĩa megũikia kura president no egũgĩthurwo o namba ona ĩngĩkorwo nyinyi arĩa megũthiĩ gũikia kura namba yakorwo ĩrĩ nyinyi president ndarĩ na thĩna no egũgĩcoka gũtuĩka nĩ athurwo tayari ona mbere ya gĩthurano mĩtambo ya Twitter na mĩtambo ya TikTok nĩ ĩrahingĩtwo ona gĩthurano gĩkĩ gĩtanjĩrĩirie ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ borithi nĩ maraitĩtwo mena matharĩte maitica maraketio barabara-inĩ nĩgetha makorwo makĩonania ndũmĩrĩri atĩ andũ arĩa mangĩkorwo makĩenda gũthoga maũndũ maya nĩ mekũng'ethanĩrwo nao andũ 19 nĩo marũgamĩte kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president no gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ na gĩfunga macho tathikĩrĩria andũ aya othe 19 kũratuĩka marũgamĩtio nĩ Suluhu ona marathiĩ kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president amwe makiugaga atĩ Suluhu nĩ ũbatiĩ gũthurwo ũyũ nĩ mũndũ wathiĩ kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president no arathiĩ akiugaga atĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo agĩathana nĩ Samia Suluhu koguo nĩkĩo kũroneka aya nĩ andũ akũrũgamio nĩ president ũyũ wĩtagwo Samia Suluhu ona nĩ kũratuĩka aya othe 19 gũtirĩ mũndũ ũtahetwo gĩkari kĩnene kĩrĩa gĩtagwo gĩa SUV nĩ Suluhu na makerwo ona ithurano ciathira ngari icio nĩ maheo matikanagĩcokio ũguo Samia arũgamĩtie mĩgoco yake na akacoka akarũgamia bunjĩka nĩgetha oke arangĩte mĩgoco na arangĩte bunjĩka ici ciake nĩgetha acoke oige nĩ athurwo andũ arĩa eheretie nĩ arĩa aronaga no makorwo makĩmũrehera ũcindani thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩa president no tũrĩ hau nĩ kĩha kĩnene tondũ ũhoro wa wathani wa gĩthũri na wathani wa kũhehenja na kũraga andũ nĩ ũroneka nĩ ũhunjĩte mũno gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika ĩno ya irathĩro Tanzania ti andũ a mĩrũrũngano ti andũ moĩkaine na maũndũ marĩa mambĩrĩirie kuonekana no nĩ gũtindĩkwo matindĩkĩtwo rĩu makoneka nĩ magĩkinyĩtio handũ harĩa andũ angĩ managĩkinyio makoya watho moko-inĩ mao magecira no moimĩre barabara-inĩ monekaga nĩ megũgĩthikĩrĩrio mateta ma mũingĩ nĩ makoretwo makĩongerereka o kuma hĩndĩ ĩrĩa Samia Suluhu oire wathani bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ kwarĩ na maandamano mwaka mũthiru marũmĩrĩria kĩama gĩtagwo Chadema no maandamano macio matiahanaga ta marĩa maronekanire mũthenya wa ira macio marĩ ma thayũ ũguo rita rĩrĩ nĩ kũroneka nĩ gwathũka mũno makĩria noguo nĩguo gũthiaga bũrũri ũgakana biũ andũ mageragia kwĩyaria makaga gũthikĩrĩrio makageria kwĩyaria makahinyĩrĩrio andũ magathiĩ makĩaragia na mũgambo mũnenanene Tanzania mũthenya wa ira nĩguo kũrekĩkĩte andũ nĩ kwaga gũthikĩrĩrio marambĩrĩrie kwĩyaria na mũgambo wa kũgũthũka Samia
nĩ athũkĩtie na akaharagania mĩtaratara yothe ya democracy kũrĩa Tanzania na mũthingi ũrĩa waigĩtwo mwega nĩ Mwalimu Julius Nyerere kĩu nĩ kĩũndũ ambĩte akaharagania gĩothe. Tanzania gũkinyĩte handũ gũgathũka biũ na twandũ kũnyitwo mĩgwate na kuohwo ona njũragano bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ kwĩha ciĩhĩte. Andũ nĩ makoretwo makĩnyitwo nĩ ũndũ atĩ wa kuorota thirikari na manyitwo angĩ magacoka kuonekana marĩ orage. Ũyũ nĩ president ũkinyĩte handũ akohithia mũng'ethanĩri wake mũnene atĩ nĩgetha atigwo kĩharo-inĩ gĩa gĩthurano arĩ o wiki. Haha niho tukinyite ati mundu ureciririo no akorwo akimũtengeria gĩthurano-inĩ nĩ anyitĩtwo na akohwo na agacoka akahingũrĩrwo thitango cia treason. Andũ Tanzania mbere ya kumĩra barabara-inĩ nĩ marakoretwo makĩaria mũno, andũ mararagia nenda-inĩ na nĩkĩo waigua nenda ona mbere ya gĩthurano cia TikTok na Twitter icio ciothe nĩ ciahingithirio nĩgetha andũ mage handũ ha kwĩyarĩria, na andũ nĩ makoretwo makiuga maũndũ matiratwarithio wega, no handũ wa gũthikĩrĩrio andũ no kũhenjwo marahehenjwo. Na waria ona waria nenda-inĩ ngathĩti ĩyo nĩ ũraiga andũ nĩ makoretwo makĩgĩrwo nginya mĩciĩ. Tanzania rĩu ĩkahana oro ta Kenya na bũrũri wa Uganda. Uganda onayo ĩrorete gĩthurano kĩa Uganda nĩ kĩa mweri wa Januari, na maũndũ maya maroneka magĩthiĩ na mbere Tanzania no maroneka magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Uganda. Tayari Kenya ĩrĩ kũrĩa Uganda, Bob Njagi na Nicholas Oyo nĩ manyitĩire gũkũ Uganda na nginya mũthenya wa ũmũthĩ matiũĩkaine kũrĩa marĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũngiuga wega ũrĩa maigĩtwo kana hihi ona nĩ makĩgurarĩtio, ona gũtirĩ mũndũ ũĩ kana me muoyo. Gũthiĩtwo nginya igoti-inĩ kũrĩa Uganda ndeto ici ikagĩa kĩriga tondũ thirikari ya UG yugĩte atĩ tio ĩna andũ aya o rĩrĩa kũĩkaine. Aya nĩ andũ manyitirwo nĩ andũ marĩ na uniform yonekaga nĩ ya jeshi. Andũ othe nĩ makoretwo makiuga atĩ andũ aya mahithĩtwo nĩ thirikari ona nĩ gwatuĩkaga atĩ mahithĩtwo kambĩ-inĩ ya jeshi, na andũ aya kuratuĩka aya Bob Njagi na Oyo nĩ kuratuĩka nĩ manyamarĩtio mũno. Andũ arĩa moendete maroiga andũ aya erĩ nĩ manyamarĩtio mũno na atĩ tayari andũ aya nĩ makinyĩte handũ magagĩkorwo matirĩ na afya njega, nĩ makinyĩtio handũ makahamwo mũno, na riboti ingĩ nĩ ĩroiga andũ aya no gũgĩkorwo me handũ horu mũno. Gũtirĩ mahĩtia mekĩte nĩgetha macoke gũtuĩka nĩ manyitwo. Mahĩtia marĩ tu atĩ gũkorwo nĩ mathiĩ mũcemanio wa kambĩini wa Bobi Wine ũrĩa ũrang'ethanĩra na president wa Uganda wĩtagwo Yoweri Museveni. No thĩna nĩ atĩ thirikari ya Kenya ndĩrĩ yaria ũhoro ũyũ wothe, na thirikari ya Kenya nĩ ĩronekana ona ndĩgĩkorwo na bata wao na kũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ mekũragĩrwo bũrũri wa Uganda. No maũndũ maya ma andũ kũnyitwo mĩgwate ũrĩrĩkanĩtwo Uganda na Tanzania, maũndũ maya nĩ tũkoretwo namo mũno gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ manyitirwo mĩgwate na magĩcoka kũragwo, na angĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate makĩagwo matirĩ monekana. Maya nĩmo maũndũ marĩa rĩu matũmĩte nginya Kenya ĩkinye handũ yambĩrĩrie gũkũrĩrwo maitho nĩ UN. Kenya nĩ ĩratuĩkaga nĩ yandĩkĩirwo marũa nĩ UN, ndĩrona marũa macio nĩ maracokirio, no marũa maya nĩ ĩraregete gũcokia. UN ĩkĩenda kũmenya ũrĩa andũ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate makahamwo na angĩ magacoka gũtuĩka matironekana. O gũkũ Uganda mũtongoria wa mũng'ethanĩro wĩtagwo Kizza Besigye njera, nake nĩ kũhingĩrwo ahingĩrĩtwo na akareherwo thitango cia treason o ta iria Tundu Lissu ahingũrĩirwo kũrĩa bũrũri wa Tanzania. Maũndũ macio magathiĩ maringaine, no ririkane Besigye anyitirwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Kenya. Koguo maũndũ maya ma ihoto cia andũ nĩ maũndũ mahotomete mũno gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa East Africa. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard, na nĩ ndakorwo ndagweta ndoiga mũtu mwega wa kũrĩo nĩ bamĩrĩ yaku, mũtu wa kũruga ngima thaka, ngima theru, nĩ mũtu ũkonyoretwo no gagĩcoka gũtuĩka nĩ mũnyoroku wega, mũtu wĩtagwo wa Layer Premium. Wathiĩ nduka-inĩ kũgũra mũtu, gũra mũtu ũyũ wa Layer Premium tondũ nĩ ũgacĩrithĩtio na vitamins na minerals cia bata. Nĩ kuga nĩ mũtu wa mũndũ wothe wa bamĩrĩ gũtekũmakania wĩra ũrĩa araruta. Wathiĩtia mũtu ũyũ wa ngima wa Layer Premium, no marĩ na mũtu wa ngano, aya metagwo Layer Premium, mena mũtu wa ngano wa Layer Premium. Na mũtu ũyũ naguo ũraruga cabaci na mandathi na indo ingĩ cia ngano njega mũno. Angĩkorwo wĩ mũhũri wa biacara na no wende biacara yaku ĩgacĩre na hihi ũthondeke baida makĩria, rugĩra andũ mandathi na cabaci ũkĩhũthĩra mũtu wa ngano wa Layer Premium. Ngathĩti ya The Standard ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Nĩ mwaka ũmwe rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa Gachagua atũrũrirwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president. Nĩ mwaka ũmwe kuma haraganio, na Gachagua haraganirio nĩ Senate kũrĩ October 17. Koguo nĩ mwaka ũmwe na thikũ cigana ũna kuma hĩndĩ ĩrĩa Gachagua arutirwo gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president. No rĩu no tũkwĩre maũndũ mamwe marĩa mabangĩtwo nĩgetha gũcoke gũtuĩke atĩ Gachagua nĩ ekũhagũrwo. Mbere ya kũhagũrwo, ngathĩti ĩyo nĩ ũraiga kana nĩ ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ nĩ gwakoretwo kwĩna mĩcemanio gĩcĩcĩng'a. Ndeto ici ciacemanagio nĩgetha maũndũ maya ma Gachagua kũingatithio macoke gũtuĩka nĩ mabangwo wega na kuoneka maũndũ nĩ mathũkire biũ. Nĩrĩo ahunjia kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mathiĩte gũcemania na President William Ruto, na ahunjia aya kũratuĩka mathiĩte gũthaitha president nĩgetha etĩkĩre tu Gachagua arĩkie tamu yake. Mathiĩte kũmũthaitha Gachagua ndakahagũrwo, no nĩ kũratuĩka president nĩ aregire biũ na akiuga Gachagua no mwaka akorwo akĩingatithio. Koguo nĩ gwakoretwo kwĩna mĩcemanio mĩingĩ mũno, na mĩcemanio ĩmwe yathiĩtwo nĩ ahunjia gũthaitha president. Nyambe ndithie hanini. Maĩ matheru
nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa mabata mũno mũciĩ-inĩ o wothe, na nĩgetha kũhe Akenya mweke wa kũgĩa na maĩ matheru. Kenya Women Microfinance Bank KWFT nĩ makũreheire mũtaratara wa mwanya wa gũkũhotithia kwamũkĩra ngombo cigũgũteithĩrĩria kwĩgwatĩra matangi ma maĩ, water purifiers, kwenja ithima cia maĩ, kũgũra mbombo cia maĩ, exhausters na indo ingĩ nyingĩ. Ambĩrĩria mũtũrĩre wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na KWFT. Kwa ũhoro makĩria, cera rũhonge-inĩ rwa KWFT rũrĩa rũrĩ hakuhĩ nawe, kana ũtũme ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩ 22604. KWFT inaboresha maisha. Aya, kejokererie marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, na oho ngũcokerere namba ya Great Fortunes Properties anendia mũgũnda mũthenya wa mweri ĩmwe Jumamothi. Nĩ maragwĩta kũrĩa Kĩthioko magĩtumũra mũgũnda wao mwerũ, kũndũ kwega, kũndũ no ũngĩthiĩ wambĩrĩirie mwaka waku kĩa 50 by 100 ũrenderio 250, no arĩa makambuku kĩa mũthenya ũyũ nĩ makehererio ciringi 20,000, koguo kagũra 230. Andũ magacemania wabici-inĩ yao kũrĩa Royal Town, nyũmba ĩtagwo Gĩtuamba Plaza, thaa 2, namba ya thimũ nĩ 0707 333 haya jokerere marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Akorwo ndoiga Gachagua gĩũka kũhagũrwo, mĩcemanio nĩ yacemanĩtio, na hĩndĩ ya maũndũ mathũkire biũ nĩ kũrĩa ahunjia kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya macemanĩtie na President William Ruto, na aya mathiĩte kũmũthaitha kũmwĩra reke Gachagua na angĩkorwo nĩ mumanĩtwo arĩkie tamu yake, to nginya ũgagĩcoka gũtuĩka nĩ ũkũmũcokia running mate waku tũgĩkinya mwaka wa 2027. Na President nĩ aregire biũ. Gachagua ũririkane ambĩte kũhagũrwo nĩ mbunge na ahagũrwo nĩ mbunge nene October 9, na motion ĩno nĩ yacokete kũhĩtũkio nĩ MPs 282, MPs 48 no mageretie kũmũhonokia, no na mbeo ndĩagĩcokire gũkinyanĩra, koguo Gachagua agĩcoka gũtuĩka nĩ ahagũrwo nĩ mbunge. No ahagũrwo kũratuĩka ona arĩkĩtie kũhagũrwo nĩ MPs, mĩcemanio no yathire na mbere, mĩcemanio mĩingĩ mũno, na haha mĩcemanio yarĩ maita merĩ. Nĩ kwarĩ na mĩcemanio ya gũtigĩrĩra atĩ Senate, tondũ rĩu nĩyo yakoretwo nĩ yaikĩrio wĩra nĩ mbunge, nĩ kũrĩ andũ mathiaga gũcemania nĩgetha matigĩrĩre Senate nĩ yang'ea Gachagua biũ harĩa atigarĩte, tondũ angĩagire kũhagũrwo nĩ Senate maũndũ make nĩ mangĩcokio gũtuĩka nĩ magagĩra. Nĩ koguo nĩ kũrĩ andũ macemanagia gũtigĩrĩra Senate nĩ karĩkia wĩra ũrĩa mbunge yambĩrĩirie, no kũrĩ andũ matendaga kũigua Gachagua no ahonoke. Acio nĩo mabangaga mĩcemanio, na mũno MPs a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ maigaga athiĩ, tondũ amwe nĩ merĩirwo gĩtĩ kĩa deputy president. No ho nĩ kwarĩ na andũ mathiaga mĩcemanio-inĩ makĩgeria kũhonokia Gachagua, hihi nĩgetha ndeto ĩno ĩcoke gũtuĩka nĩ gũthaitĩrwo ĩtanakinya mbunge-inĩ ya Senate. No mũno ngathĩti-ĩno raiga he mũcemanio ũmwe warĩ wa bata. Ũyũ nĩ mũcemanio wekĩkire October 11, thikũ 2 peke yake mbere ya ndeto ĩno ya Gachagua gũkinyio kũrĩa mbunge ya Senate. Mũcemanio ũyũ warĩ gatagatĩ ka President William Ruto na Gachagua, ona nĩ gũtuĩkaga ici nĩ ndeto ciama atĩ mũcemanio ũyũ warĩ nyũmba ĩrĩ hakuhĩ na State House. Nyũmba ĩno ĩtagwo 209, nyũmba ĩno ndĩtagwo ũndũ ũngĩ, ĩtagwo 209. Haha nĩho mũcemanio wacemanĩtio nĩ President William Ruto na Rigath0i Gazchagua. Gachagua etwo mũcemanio ũyũ nĩ ahanyũkĩte mũno, ateng'erete na mwĩhoko atĩ hihi maũndũ no makorwo me mega. Ngathĩti ĩno raiga Gachagua ndonaga kana ndonete kaĩ ekĩte kĩũndũ kĩngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ no aingatithio kuma thirikari-inĩ. Ũguo Gachagua ateng'erete mũcemanio ũyũ ecirĩtie no makorwo magĩthanĩra ngoro na President nĩgetha magĩcoke gũtuĩka nĩ mekũruta wĩra. No Gachagua kinya mũcemanio nĩ kũmakamakire. Mũcemanio ũyũ ndwarĩ wa ũrata, na hatiarĩ ona gatata ka ũrata. Gachagua ona ndokire aigĩtwo, okire rĩtwo maũndũ ũrĩa mahana, okire rĩtwo ndirakwenda ndĩrenda wĩeherie gĩtĩ-inĩ, na ndĩrenda wĩeherie gĩtĩ-inĩ handũ tũkinye handũ tũtuĩke nĩ tũgũkũhagũra. Ũguo Gachagua nĩ kwĩrwo rĩtwo resign, na resign nĩ eragwo atĩ nĩ ũndũ wa kwĩeheria na kwĩyendera nĩ ekũheo itĩo ciothe iria deputy president wanatungata bũrũri wa Kenya aheagwo, na nĩ eragwo nĩ nginya nĩ ekũheo mbeca cia retire. Eragwo maũndũ macio mothe nĩ egũkorwo akĩinũka namo, mbeca cia retire ona nĩ ataragĩrwo. Nĩ eragwo 80% ya mũcara ũrĩa aheagwo deputy president nĩ arĩheagwo oro mweri, na mbere ĩyo nĩ egũcoka nĩyo kĩmanjĩka kĩa retire, kĩrĩa nĩ mũcara wa mwaka mũgima wa ihinda rĩothe rĩrĩa atungatĩte. Ũguo haha heagwo kĩhũba kĩrĩa kĩa mwaka wothe atungatĩte, egũgĩkorwo akĩneo mbeca icio cikĩmanjĩka ci hamwe. Oho nĩ arĩtwo nĩ egũkorwo akĩheo ngari 2 itakĩrĩtie CC 2,000, na atĩ ngari ici irĩkoragwo irĩ njerũ na irĩkoragwo ikĩerũhio o thutha wa mĩaka 4, ngari icio igakorwo nĩ irerũhio. Oho Gachagua nĩ erĩtwo atiga wĩra na njĩra ya kwendera kũresign, nĩ ekũnengererio ciringi 1.5 cash. Ici eragwo ekũneo nĩgetha ebangĩre tũmaũndũ twake tokorwo hĩndĩ ĩrĩa arĩ deputy president akĩna mathirĩ, eragwo icio nĩ mbeca cia kũmũbanga na akorwo akĩoya nĩgetha arĩhe mathirĩ marĩa angĩkorwo namo. Gachagua nĩ kũratuĩka nĩ akinyire handũ akĩona haha hatiarĩ na mwĩhoko, na akĩona nĩ maũndũ ma kũmũingatithia nĩ makinyĩte mũthia, akĩona gũtirĩ ũndũ angĩhota kwĩhonokia. No Gachagua ona nĩma nĩ gũthiĩ aragĩthiĩ, na mathaithana make akĩona matingĩrehe kĩhonia, akiuga sawa nĩ ngũgĩtĩkĩra gũthiĩ kĩnengere ciringi 5,000,000 ngoro ngiumĩra. Tanyitĩrĩra hau nĩ ngũka, ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa Aga Khan University Hospital.
aya nä makå orthopedic specialist muciini wa Nanyuki na nä å ndå wa mathä ma mugongo marungo ma mahä ataramu aya rä u nä mokä te kå rä mwena wa Nanyuki nä getha magåkuhä rä rie onawe ndagä å ngä korwo wä na må rwaru na wä na mathä na ta maya må rwaru å yå no ateithĩke maya nä maå ndå magakorwo magä kä ka må thenya wa rå cio mweri 31 nä gwakorwo na special clinic thä inä wa clinic ya Aga Khan kå rä mwena wa Nanyuki town na maå ndå maya makambä rä ria thaa 3 cia rå cinä nginyagia thaa 9 cia må thenya reke ngĩcokie ndeto ĩno hanini Gachagua na nĩma mathaithana matingĩmũteithĩrĩria na nĩ arerwo maũndũ marĩa mothe egũkorwo akĩneo angĩkorwo nĩ egũtiga wĩra na njĩra ya kwendera na akĩrwo nĩ ekũneo ciringi birioni 1.5 cash akiugire nĩ sawa ndigũgĩthaithana tondũ na ndathaithana ndikũiguĩrwo nengera birioni 5 ngĩgĩthiĩ haha nĩ kũratuĩka atĩ president nĩ aregire mũno na akĩrũga president akinyete handu akona Gachagua tondu ni atindikitwo muno Gachagua ni onekaga ndari na wiki uguo president ni onaga Gachagua no nginya akorwo agitikira kiria ekuneo ririkana Gachagua tayari ni arikite kuhagurwo ni bunge nene atigitie tu gukorwo akineanwo bunge ni ya senate na senate atigitie thikũ igĩrĩ ikorwo igikinyanira president ni onete Gachagua ekonaini na ni onaga Gachagua ngomune kiria gwenda no ti kiria egukorwo agitie ni onaga Gachagua ndari na uge wake na wathirite president haha kana kuratuika Gachagua erĩrwo mbeca itingĩkorwo ikineanwo makiria maicio ati ni ambire gukira na mucemanio ukiana ta wage wagagu muno uririkane aya ni andu eri mbere mari ndugu riu ha ni meta na mucemanio no uyu ti mucemanio wa ndugu uyu ni cira wa ndigano tori uyu ikoragwo we wa mutumia na muthuri mahikanĩtie hĩndĩ ĩrĩa maratigana gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhanaga ta ũguo Gachagua akira ni acokire gukira president he nginyagia muthenya wa Jumatatu ni ngukorwo ngitua itua riakwa kana ni ngwitikira mbeca icio rahe kana ni ngwitikira uhoro ucio wa kuga ni ngweheria no haha kuratuika ni hari na mithako Gachagua ndeto ya kuhagurwo gwake ni aneanite kuri igoti-ini akanengera aru nake makorwo makithie kumirugamia igoti-ini Gachagua ndaga senate ikorwo ni kugirio guthikiriria cira uyu wake wa kuhagurwo no nake president ndeto ino ni amiwe wega kugoya ni andu ere mathakanagĩra president ni amenyaga maundu maya ma cira wa Gachagua ni megũgĩkorwo magĩtwarwo igoti-ini uguo ni onete Gachagua ni mahinda endaga kugura ni hindi ino igaga aheo nginyagia muthenya wa Jumatatu nigetha nake Gachagua hindi yo aheo mahinda maya ma muthenya wa Jumatatu akorwo ni hanyuka igoti-ini president ni erire Gachagua aca ndigũkwe nginya muthenya wa Monday ndakwe nginyagia muthenya wa Sunday ino Sunday ahetwo ni October 13 na president hindi yo ni aheire Gachagua mukana ategũtheka akimwira warega kunjariria by Sunday Monday Senate niga ikorwo ikiambiriria maundu ma gukuhagura Sunday ni yakinyire Gachagua Sunday yakinya akioya thimo akihurira president William Ruto akimwira sawa kireke ndige wira ni ngutiga wira na njira ya kwendera kindehera imarwa ma resign nigetha ndimekire kiara ihenya Gachagua agitengererio marwa ni wakiri wega to guko bururi-ini na atengererio marwa nigetha agikire kiara igene atiga wira no mundu wari hakuhi na Gachagua mundu ehokete ni anyitire marwa macio akimatarura na akira Gachagua ndukagwe mutego-ini uyu ni mutego urategwo no Gachagua we ni oigaga handu ha ngucanio na handu ha guikara thirikari itarendwo na nginya MPs aria mari ake ni maguritwo makamweherera Gachagua ni onete kaba gukieherera hiya gakihura na muthenya ungi ona Jumatatu uyo kuratuika riu ndanekira kiara muthenya wa Sunday no na Jumatatu kuratuika Gachagua ni oigite na gakinya handu akona ndekung'ang'ana muno no ni kuratuika aru nake nirio mamwirire biu nduka resign reke andu aya makuigate kuma thirikari-ini haha niho Gachagua acokire gukirwo kana ni ekuoya ciringi birioni 2 cash hindi no mbere ritwo birioni 1.5 ni ongererwo mbeca ni erwo kioya ciringi birioni 2 cash angigikorwo ni ukuresign no angigikorwo ndugukiresign no tuguthie na mbere na maundu ma gukuhagura ririkana ni eragwo ati wa resign ni ukage na kanya ga kurugama ringi mwaka wa 2027 no wahagurwo ndukarugama uma oro riu na gitio oho ni kuratuika ati Gachagua ni eritwo president ni amwirite wega ndinakwenda na ndikwenda kuruta wira nawe umothie biu Gachagua we mwene ni oigite baadaye kaundu gaka ati uria hetwo ciringi birioni 2 cash na hindi ino MPs aria mari amwaho wake kuratuika ona ni mamwiraga oya ofe no raheo ugitiga wira na njira ya kwendera kihinda-ini giki Gachagua ni ambiriirie gutumirwo andu kumuthaitha ona ambite gutigirwo andu gutumirwo andu kumuthaitha atige wira oro kabere ni ambiriirie kuona githaithano giki arathaithwo ri na ni kuhagurwo arahagurwo akiona githaithano giki no ukorwo hena kiho kiumbuke ambite gutumirwo andu ona mbere ya kuhagurwo ni bunge nene mundu umwe wa ngathi ya iguru wa thirikari ni atumitwo akamuthaithe nigetha etikire gutiga wira na kuratuika Gachagua ni ambiriirie kuona hena kindu hake hithe ni onaga angikorwo ni gutiga wira na njira ya kuresign andu matigakorwo mena tha cia muiguira tondu andu ni magacoka kuona niwe watigire wira na njira ya kwendera ona ni akinyira handu akiambiriria kuona president ni agacoka guka kwira andu ni ona ndiendaga Gachagua ingatigwo niwe wacokire gutiga wira na njira ya kwendera Gachagua akiona aca ndikuresign reke president anyingate nigetha kumenyekane wega niwe wanyingata
Gachagua eritwo macemania na president Korea State House akirega mucemanio wa keri etitwo mwaka wa Nairobi akirega nirio macokire gucemania nyumba ino ndagweta itagwo 209 no Gachagua rega ndeto ino ni yacokire guthie Senate igithie Senate ihenya no ndeto ino na igithie thiini na mbere thiini wa bunge ya Senate no ahinyagiririo Kenyambe nginyi hau no eragwo atige wira na njira ya kwendera maundu macio mothe ni maratarĩirio ngathĩti ĩno na orenge gucokerera namba ya thimũ ya Great Fortunes arĩa ndakwĩra mena mũgũnda kũrĩa mwena wa Kithioko ũrĩa magagĩkorwo magĩtumũra mũthenya wa rũciũ namba